haneta Kongo tauga turu no thiko hana Kongo Kongo nikuo nguru ndiumaga nguru ndire nyingi biu ma Kongo no kundu kure gutari thibitari na bara ne Kongo no ndo utongoria muru na andu mamenyerere bururi na thayo wa bururi ona ta hindi no ya githurano bururi umenyererwo mundu wale kwama arekwa arugame tari Mount Kenya region nitoragia horo wa siasa cia president litari tutirarugamia president acha twina Mwangi wa Iria wa kuria Muranga na twina Justin Muturi speaker wa bunge ya bururi ndikiguite kana maraunjite aria maraunjite ri ni eri Jwe William Ruto na ngamenya Raila Odinga ndio mararugama na hi musaria ni rakirugamire no njugi atiriri to thikiri na uhoro wa president ri no nginya tweyuria atiriri tugukorwo ha twathura Raila Odinga twathura William Ruto andu aya ngime gukorwo na njira iria huthu nguhethi yo tongoria iria ni imenyete tonde ndahugire muno thina wa thirikari wathura president na kiama giki andu aya nini thura mundu uri ungi ukwenda urikane matiruta wira thini wa ofisi imwe hindu ige twathurire thuti kuma iguru nginya thi na ndakwira ati ona ungithura aria mathurire mundu wa Jubilee matigira maendeleo aria pangai-ini kwa Rafael Tuju mundu uragia mutongoria wake kiama no gia kurugama tikio kina hakiri cia maendeleo uguo thitariri andu mathure hakiri haya na ndakiririkanio ati gukira andu angi marakirugama Gideon Moi aniriire Kalonzo Musyoka no aniriire na Keruthani Wiper kuri andu mena kiama kia Ngano Ruben Kagame no aretha giti kia president kogo ti andu eri tu maretha giti kia tuge ni ndimuteti ni ndimuteti ni kuri kurugama kugeria na ni kuri kurugama guthurwo tau thaisi ndungiuga ati no ragwa president na githurano giatigia mieri 5 no nginya ukorwo thiete bururi yo wi wothe ukorwo nduikaine Ruiru naguo na nduikaine kuria kungi naguo no wagoma president gwicire uhoro cio wario wa youth ni wacokia kiuria gikuragio ni Reverend Gicuhi uhoro wigie mbeu njithi ibatie gwikirwo atia he mundu tari mukenu witagwo Gitao Carles wa Kaharo Maragwa ni uhoro wa andu kurutaira na inyo thirikari cia county na makaga kurihwo ucio ni uhoro wa wewe majority ni gututindikira andu marihwo no nginya njuge atiriri ni ukwirite na county cia iro kuninwo no ukwirite yete cia iro gukorwo ho tondu mbeca ri magavana kiria mekaga mothe thine wa bururi ni gukomba makombaga kwiraia na njira ya gukuhe tenda no gutire na mbia icio na watho ugite ukiheo tenda mbeca ikoro hau mawe makomwe kwina na Kiambu county kwina pending bills ya makiria ma bilioni 4 ugo governor uri raingira wathire kuri hathiri kana county taho aya he mundu urajira kururia ni urakamana thara wene maundu macio uragweta Ruiru ri akireke ngara wikite urakamana gathara kene no nginya njuge atiriri maundu ma ndagweta ta thoko ri ni ndehete ni county mundu wothe wa county ni ndehete twina governor tondu no nginya waririe horo ucio na njugi atiriri mweshimwa kingana tukwetwo tukiruta wira nake kuria Ruiru na ni ahete experience nene muno for example ni menyete kurehe igoti ni menyete kurehe land registry to ni irehetwo Ruiru thini wa ward yakwa haya wewe gweka siasa ihana atia utafanya siasa ya aina gani tondu ni turenda kumenya wewe musiasa ogweka siasa cia irumi cia kuhura andu cia nie njika siasa cia gucinira aria na kingure kaundu toi ni nie mundu wa mbere wa Gatundu North kuma gicagi ngiuma gicagi ndaumite ngandikwo wira wa Ikanga wa kambuni ya Eldoret Express kiu nikio kianduthite gicagi ngikora Ruiru ni nie mundu wa mbere kurugama Ruiru ndi wa Gatundu North itare wa Ruiru na ngathurwo na ndiakura ndiathurirwo ni kumenyeka kana haitu niha kana andu itu me Ruiru na nginya riu matiwi kuria mari na matiri Ruiru nwanyita ni tondu nie njika siasa ya kwirira andu kiria ndiamenya ni nguona tau ndakwira ciana iririhagirwo nuthu ni MP na CDF ucio ni uhoro wa ma tugoko haha ningi unjurie kururia na waugire tondu ndiari uhoro wa mbia ciguthi guthondekwo ni mbia itumagwo tondu no gutumagwo milioni 137 icio ni mbia nyingi muno ingibangwo wega ri ni kuigana githomo na ciana ciothe heo basari inyiha ni undu wa riri aikorwo mumbunge nicio eka maundu maingi nacio mangi agirwo guthi kuhoya mbia thirikari nene ni kunyiha okay haya na ngwire ati thine wa ndarwete budget
ya bunge ya 2017 2018 2019 budget ya bururi ritwa Gatundu North litire rya korwo hau uguo ni kuonania ni kwagirirwo igekiragwo hau keki ya bururi ikigaywo Gatundu North gakoragwo ni mayasi. Good. He mundu rori horo wa darasha ya makwa ona utuka wedo ndukire na ndugithuritwo mandate iyo ndukire nawe ya kura Gatundu North no ndimucokerie jugi ati darasa cio thini wa mefuteti ni ciairwo guthondekwo ni county government na no nginya igithondekwo na makiringe no na ndi mubunge maendeleo no mekwo ni mundu wothe uguo no ndu wagirwo ni kurorwo ngetha gwakirikaga ni urerorerwo ni andu ingi kururia na amwe andu anene muno thini wa bururi uyu na thini wa thirikari ni marakuna ukiaria na ni marakigwa we ngaru ya kumaruiru arauga ati no ajuria kiuria kia uria andu mekwandikwo anjira na nguongerere na nyongerera hakiri ati ni kwairwo guthondekwo industries nyingi ngetha ihote kwandika andu thini wa matura maitu mothe nigetha ciana citu cione kundu gwa kwandikwo. Haya we nurutaga wira wa migunda? Ni wa bana ni jona ndure wamenya ati thini wa andu aria all the licensed gemstone dealers thini wa bururi wa Kenya thini wa 21 na thini wa Gatundu North no ni dealer license. Aya ya kwendia mahiga magoro wena bia vio dealer we dealer wa gemstone dealer ni kuga ndwagirwo kuhutia ihiga ria goro ndwagirwo kuhutia gold ni guoko gwaku wagirwo kudirwo nayo ni dealer wina license ametwara Minister of Mining oko kumetwaraga Dubai okure kumite Migori okure kumite Taita Taveta Green Granite mahiga mothe madiragwo namo ni dealer nigetha kari haigoti tari kiria linen forwarding wasoko kendi. Haya okay kuroria he mundu roria kana ta iyo yaku no ndu iroiga wa kiama wa mbere ni ndire kiama giakwa ucio ni undu wa mbere na ta yero ni kara ya gold na ndakora ni ndi gemstone dealer ndira manisha gold uguo kune kokururia ngijuria tiriri niki mundu ajurite niki nderu ciaku ciagia kiria rangi ta woria ndirathire handu ndiakinyire miaka 35 birthday yakwa ndarugire handu etagwo Addis Ababa na Ethiopia kuwa kinya miaka nderu no nginya uhake karangi gakuna ni ratwikire mundu mugima herani ona imwana no gwikenia tondu mundu ni karibwa ati maisha ni maku uikare urio kwenda batandu wahitirie mundu ucio we ru no raumira kwa na keri we ru ni ndi muthuri na ikyo ndauga nginya gitekia MCA ndigere anake na matutindike hu. Haya riu ri ni wenda tumigunda yes ucio ni horo wa ma na no twa muingi ni tondu akiuria kiroka ha ndenda ukurehe nginya Julia direct na kuchenga kidogo Kenya bego ile uguo horo wigie kukuchenga na kuchenga migunda ni wenda muno ona ni nduta wira wayo na ni ndutite hinda inene muno ona thini wa wendia na horo wa guikorwo ukiendi in forms of broth ona nigo na ngiona milioni ya mbere warutire migunda-ini ndutite mugunda-ini Ruiru Ruiru uguo ti undu mweru ni undu ngoretwo naguo processes cio then ndicio na surveying uguo cio no ndugoragwo naguo ndirakirwo haha we na tumigunda twa muingi mwendugo tata turiko tumigunda twa muingi migunda muingi ni munene wa kurumaruma no rumaruma gatumigunda twa muingi uguo wagekira mondo ugakora kage gutiri ndocio wa mbere gutiri migunda ikoragwo itigarite riu for example handu haria na mundu angiuga ri ni ta Ruiru ito ni kuongirugamite Ruiru gutiri handu hatari he mugunda riu mutigaru tari mwene na mugunda wothe ikoragwo kuo ni yoetwo ni county na land banking na gutiri mundu umuthi ungiota kwa mugunda wa muingi oguo atakomunika riu ri keto twari cia county yothe Thiongo aikara Kikuyu ni arenda Kiambu migunda registration ituke digital ni kurekwo atia kurathi atia tondu we ukire chairman wa migunda Kiambu ndingiota ku digitalize migunda yo yao emewika ucio ni mubango
wa ministry ya lands kiria nene na Nairobi nenda ikirirwo thini wa system nera na green card ciothe na failo yothe ika scanno ikiro thini wa computer ugo merathi magithia na counties na ningi mauma Nairobi meguthi thini wa Kiambu county. Good. He mundu wakena muno niguo kururia waiga andu marore mundu no ti kiama kiama ni ngari ya kiria but mundu meciria make na wira wake no hoti wa kuruta wira hena marakwira ati hau haku andu manjira atiriri ati ni turarurio wega ati mabarabara thini wa county ndero ni mwalimu wetagwo Paul Mwangi maburuburu ni mekwenda marorwo muno na kauga atiriri pineapples mainafu ni magiro mathondekwo kambuni ya uka value addition tukire na Del Monte iyo kiria ya mundu kiumbe na no dikane Del Monte na ndirakimekira campaign ma products cia nyingi ni cia ku export urikane kambuni ici nene a Kenya mendagirio grade iria hivi macungo ugo tunywa indo njuru indo iria njega ni gutumwo stomagwo top player tau kahua ukora kahua karia kagoro gathiaga nja karia kega niko kiendagio guku uguo ni kuonania ati avocado thini wa Gatundu North no nginya tumarwe na njira nene metherwo market nigetha wa kurona avocado maku ukona gwa kwendia ukahota kurera ciana na ku nikuo kuroria riu kuroria ri no amenya gite kiu urenda gikare ona mutumia riu wa muria ke Wanjiku thank you muno ndienda gite kia Wanjiku mweshmua mwata wakwa tigite gia kindirenda tondu ni ikarire na ni njikarire kia Ruiru thaisi he hindi bunge igubunjwo na ndothe ginya president makoro magietha kura okay no haria president ataracoka president ti mundu president ni office ndiagu ri horo wa no president ya Uhuru Kenyatta iyo koroti atagi vacant iti ciothe ginya yakwa ikorwo vacant na ona ingia kurugama no gukurugamo ti atene ni na Wanjiku turarugama kuna andu angi mararugama uguo nie ndi umwe wale marahuranira giti kiu kamutangire ka Wanjiku marute wira niwe ona atoiri igotine nie ndi horo wa Wanjiku no ndekuga atiriri utire hindi ungicirira giti kia muingi miaka 5 tau no gweka mugano kamwe gwi barabara yumite hare super highway igathie ikagera Gatundu itago Kenyatta road iyo ni njake ni Moses Kuria yakinya Gatundu igathie ikahetuka Marigi ikaba Mwangi igakinya hare Kang'o niyo border ya Gatundu North na Gatundu South uguo contractor akire yakinya mwaka-ini wa Gatundu North ikirugama niki tondu mubunge wa Gatundu North ri ndanyitanie na mubunge wa South we ariko ari gotini ungiona andu maracirira giti mairwo kuigwo kando tondu gitikia mundu kiumbe ni kia muingi tondu hindi yo muracira mawakiri murihaga na mbia cia CDF itondu gutire wira ungi mukirutaga riu ndungiwa tigitikia muingi giciragirwo miaka 5 na wa mathura ringi megucoka igotini tondu mundu oe niwe wairwo guthura uguo wagireirwo kura itarwo wahotwo hote kaundu kanini ndio andu marutwo kombo ndenda turikia Kimania Juja arauga atiriri wakiuga ati ukurihira ciana nuthu na githomo ni free kuno kururia kweli eke gwire ni magithomo ni free no ni tuition ni free ciana mariha makiria ma ciringi 3,000 nginya 4,000 uguo hindi nda yakwira nuthu nda maanisha mwana aheo 2,000 nyingi koragwo cicia irio na tondu toni twa thukuru uguo hindi warihirwo o mwana 2,000 marihi urihire ciana 8,000 icio ni milioni 16 ti undu munene thini wa CDF na kuu nikuo kururia ndenda uge horo ugithomaga uria maraka tikururia wagidio ndu mareto a mugo a nyina wa Njui wakwa Njui andu metagwo Karo Gacihi wa kuria Mang'u andu wa Coro wa Triza Mwangi wa Muthiora Peter Garoiya Bukusu akule Mwirigo othe ni makwithia muno na ndiramenya ni makuona na njira ndarigo mukira atene magithiiko ni Inooro ne Ruciini ro ne roe ukiruria ri na ithu tukao twiroe na nyimo ko mukiruria na njukirie andu a Ruiru ngatho tondu ni manjoete muno ndi mukamona gicagi ngatuika tari ndia hota kurugama kinya mbere ya andu ni macokire ngatho na njokirie mugathe
Uhuru ngatho muno tondu undu uria atwarithitie bururi no tongoria andu angi ta MCA matigikoragwo na say ya kuga undu thini wa bururi wa Kenya kone hindi ya moye tutingirauga undu njokerie kambuni itagwo Royal Media Services hindi ria ukota kurehe MCA ukarehe governor ukarehe president ucio ni muteithitie muno nginya muingi kumenya atongoria kumenya maundu maingi muno tondu ti andu othe maumira guko tauni-ini makamenya maundu maria mathi na mbere uguo riu wita governor wa Ngogoyo andu-ini ha muingi wothe ntoga congratulations ndamukira ngatho icio thengi muno kururia riu ndauga ni thengi muno ni ukorwo ngithie thini wa ground ward ciothe 4 kwe ward 4 kwe MCA ana okay Gatũndũ ti nene andu akwa tikio gitumagwo maundu mayo South andu akwa a Ruiru aria ndongoragia maigana andu othe Gatũndũ tondu Ruiru ward yakwa ina andu ta 70 na kuria gwikura o 65 kogo ne hagirwo guthira tondu wathugaga andu 135 uguo yagirirwo yongererwo hanini no nayo ni nene muno na nikio maendeleo magaga gukinya tondu ngiuga ati MCA wa Gituamba ambitie Matara agathie nginya Ng'etho ku ni kundu kunene muno makiria no ngithondeka kilomita 1 andu ana kuria kienda matikumenya ni urathondeki uriragwo we ndutaga wira yes haya good riu we wagithie ugithie na wega ni ngumuhoera campaign njega inyothe muri andu akwa uri ugacinda fata ni arutire muingi wira muke campaign cina thayo tondu na iteo ucio ni horo wa ma na ni njire andu na muno anake ndukahuthirwo ni muteti kwirwo ukahure mundu kana kurehe bara kana ngui kana kurumana ona thini wa social media wona mundu ucio tu urenda wona ndurenda kururia ndukamurume gana ucio urenda ariwe nigetha tumenyerere bururi he mabũrũri mathukite muno matuthirukirie bururi turiganitie haha wa Somalia uthukite ni siasa Southern Sudan no irarwo ni undu wa siasa Ethiopia irarwo nginya thaici no matuthirukirie na kuria kungi guothe uguo no nginya tumenyerere bururi ni wandu othe mundu munene na mundu munini na wandu aria mareka siasa matie gukombora andu magathukie mundu ke siasa cia thayo nigetha bururi wagire thank you asante sana lekendere titumekinya hau nigetha njoroga wagithijio kiarie uhoro wa ugima wa mwiri mena ndagitari Inyathio Kibe nie njitego Kamau wa Kang'ethe na kururia ni wikire athuire no mehemehe ona ni ndathi nothi ndiracimenire ni mehemehe ndiracienda asante sana. News breaks every day, anywhere and at any time. I can wait to watch it or read it, or I can be a part of making it. With my smartphone and the Citizen Digital app, I am a one-inch reporter. When a story I think people will find interesting breaks near me, I take pictures or video, upload it onto the app, and wait. It's not for nothing. If my piece is chosen, I enjoy a 1,000 bob boost and my story is published on the one-inch reporting segment on the Citizen Digital app. Share your story with one-inch reporting today. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with one-inch reporting today. Citizen Digital. Nikiureka bedroom ini yakwa ukaguthirekia ikengure ni njenjetie ukaguthekerera ena ko Kiara